Stephen Patrick Njogu Mwai nderĩga kuonekana mũciĩ kuma mwaka wa 2019. O Perisi wa Njirũ wa Mwai, na gũkũ nĩ mwĩki wĩtagwo Karura, na gũkũ manjĩtaga nyina wa Gĩthu, nĩ mwanake wakwa ũrĩa mũnini. Mwanake ũcio wakwa ũcio ũrĩte, kĩrĩa gĩtũmĩte andũ wathire kũ moke gũkũ, Simon Kibe oke gũkũ, nĩ ũndũ wa mwanake ũcio wakwa worire. 2019 nĩguo oimire gũkũ. Ũyũ nĩ mwanake ũbacĩrĩirwo mũno nĩ aciari ake nginya gũtindĩkĩrĩrio agatuĩka mũthigari wa njera. Mwanake twathomithirie agĩthiĩ primary, twakoragwo mwena wa Nyĩrĩ, agĩtwo cukuru Chinga Boys, agĩthoma kuma form 1 nginya form 4, agĩcoka tũkĩmũtwara college ya Technical, Murang'a College of Technology, agĩthoma food production. Agĩcoka ithe nĩ amũtwarĩte nĩ ũndũ wa practical ya wĩra, nĩ athire na kũu Nyĩrĩ, agĩcoka nĩ amũtwarĩte kũrĩa Mombasa, White Sand. Acokire akiuma na kũu, tũtiamenyire oimire nĩkĩ na ndatwĩrire. Agĩcoka na gũkũ, agĩikaranga gũkũ rĩu gũkũ mwĩki. Aikaranga nĩguo acokire tũkĩmũria kana agĩtigane na wĩra ũcio wa food production, tũmwethere wĩra. Tũkĩmwandĩkithia prisons 06. Ona ekĩirwo macio mothe, ena mũtugo ambĩrĩirie wa ũnyui wa njohi gũkĩra gĩthimi. Kwo prisons nĩ arutire wĩra na agĩkorwo nĩ akorwo na thĩna wa kũnyua njohi. Rĩrĩa anyuire njohi mũno nĩ akorirwo ndarathiĩ wĩra wega. Prison yandĩkĩtwo wĩra ũrĩkũ? Wĩra wa mũthigari. Aruta athiĩ atwarĩtwo gũkũ industrial area nĩ kwambĩrĩirie gũtwarwo. Agĩcoka nĩ arutĩte Naikuru, nĩ arutĩte Jamhuri, arĩkĩrĩirie Ruiru. Tondũ rĩu nĩguo nĩ arathiĩ wĩra agĩtĩraga agĩtĩraga, rĩu nĩwona ona anene matingĩkĩhotana na mũndũ ũtararuta wĩra wega. Nĩ acokire rĩu agĩtiga wĩra biũ, akiuga ndekwenda wĩra. Mwanake ũyũ ti Stephen Patrick Njogu, nĩ mwana wakwa wa gatatũ, na niĩ hakwa gũtirĩ ũndũ tũrĩ tworania mũru, tiga no ndĩkĩmũririe ũrakĩnyua njohi ũgathũkia wĩra nĩkĩ, no maũndũ mangĩ ma na gũkũ nja gũtirĩ ũndũ tũrĩ twaria kana tũkĩhĩtania, tondũ for one hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria nake niĩ ndarĩ anjokeria ũru, ndarĩ atũma njigue ndakarĩte, na ndamũria ũhoro wa njohi anjĩraga nĩ agũtiga, no athiĩ ngaiguaga nĩ aranyuire, tondũ hasa we tũtirĩ ndarĩ aikara agakorwo aikarĩte gũkũ ũguo arĩ idle, tondũ ndamũtwara cukuru aumire cukuru ndĩmũtwarĩte wĩra. Atiga wĩra hau nĩho acokire kwagwo, rĩu ningĩ nĩ gwethwo. Ngĩkĩmwĩra hatirĩ thĩna, ona no ũthiĩ mũciĩ kwĩna kahũa, no ũthiĩ ũrĩme kahũa kana no ũikare gũkũ kwĩna mawĩra maingĩ, no ũrĩithie ona ngũkũ. Na makĩbangana na ithe nĩ egwakĩrwo nyũmba ya ngũkũ gũkũ nĩgetha ambĩrĩrie kũrĩithia. No acokire akiuma gũkũ agĩthiĩ gĩcagi. Athiĩ gĩcagi rĩu nĩguo twacokire kwĩrwo nĩ arathire, ndaroneka. Rũkoragwo rwĩ ruo rũingĩ rũrĩa andũ aingĩ matamenyaga, tondũ andũ ta rĩu ona itũra rĩrĩ rĩu nĩ makwenda kũmenya mũno. Ndũĩ we nĩ ũĩkaine mũno nĩ andũ aingĩ, kuonwo tu mũndũ akuone ũguo nĩ mamenya kũu no mũhaka gũkorwo kũrĩ ũndũ, tondũ rĩu ũrĩa ũngĩenda gũkũria nĩ akũragia kaĩ Njogu athire kũ? Ngamwĩra arĩ o kũu, nĩ athire na gĩcagi, nĩ tondũ ona wera mũndũ rĩ ti agũteithie, Nĩ akũiguagĩra tha tu, akuona ũgĩthiĩ na njĩra rĩngĩ ona ndũrĩ na ndũrĩ na thĩna, aragwĩcirĩria ũyũ akoragwo na stress. Koguo rĩ, ũka decide gwĩka atĩa? Ũka decide gũikara, arĩa makũmenya mamenye, arĩa makwaga kũmenya maikare oro ũguo, tondũ mwana nĩ akoragwo na thĩna. Nĩ mũrĩ mwaigua kuonekana gwake? Rĩrĩa twerirwo ndaroneka kũu mũciĩ, nĩ twathire na twakĩũria andũ arĩa me kũu mũciĩ aitũ rĩu brothers cia mũthuri, makiuga ithuĩ tũtiũĩ ũrĩa athire, tondũ rĩngĩ nĩ athiaga na ndacoke. Nĩwona rĩu tũkiuga nĩ agũthiĩ o athiaga rĩngĩ kiumia kĩmwe, ciumia igĩrĩ, agacoka akahũrĩra thimũ, akanjĩra ndĩ kũna, ndũmĩra mbeca njũke, ngamũtũmĩra agoka. Rĩu rĩrĩa agĩthire rĩ, tũgĩgĩciria nĩ agũka, ndagĩũkire. Tũkĩrwo nĩ aronirwo atĩ Narumoro. Tũkiuma gũkũ tũgĩthiĩ Narumoro, tũtigana kũmuona. Tũgĩcoka ningĩ tũgĩcoka o Narumoro rĩngĩ twĩna brother yake ũrĩa marũmanĩrĩire, tũtiamuonire. Tũkĩrwo ningĩ nĩ aronirwo na gũkũ na gũkũ Mũrang'a Kanyenya-inĩ, tũgĩthiĩ tworĩrĩria na nĩ twakuĩte nginya mbica gũtirĩ kũndũ araiguo, magĩtwĩra gũkũ korwo kwĩ mũndũ mũgeni wa gũkũ mũgeni angĩũka nĩ tũmũmenyaga, koguo gũtirĩ mũndũ mũgeni ta ũcio. Rĩu nĩguo ndagĩikarire rĩu o ngĩcũranagia rĩu tũgwĩka atĩa tondũ nĩ twahũrĩte nginya riboti na kũu Narumoro borithi, tũgakĩandĩkithia tũkerwo nĩ marĩtwĩra ũrĩa magũtwĩra, tũtianagĩcoka kũigua riboti. Rĩu gũgĩikara tũrona hĩ, rĩu kaba tũgĩethe Kibe tondũ nĩ tũkĩiguaga nĩ ũgĩethaga andũ na makoneka, no gũkorwo nĩ egũkĩoneka. Marauga wendo wao na mwana wao nĩguo ũtũmaga matigakue ngoro nake. Nĩ ũndũ nĩ mwana, tondũ mwana ũcio rĩ, nĩ tũgeranĩtie nake, ĩĩ twanamũtwara nginya rehab nĩgetha atige njohi, ona ti rehab ĩmwe, no oima nĩ ũndũ arata no arĩa aragĩcemania nao ningĩ agacokerera, ĩĩ no rĩu ũrona rĩu mwana o ũrĩa ũraikara ũmwagĩte nĩ ũiguaga rĩu still bado ndũrĩ na thayũ onakorwo no arathumbũra. Rĩu hau ndingĩhota kũmenya kana nĩ kũmũbacĩrĩra mũno tondũ tũtingĩamũrekereirie arĩ mwana witũ atĩ rĩu tuone nĩ arona mathĩna tũrĩ ho twĩna hinya. Ithuĩ tũtiakoragwo na bata mũno na mbeca ciake tondũ ona ithuĩ ti kuga atĩ nĩ tũraga gĩa kũrĩa. Mũciari agĩa bata na mbeca cia mwana wake angĩkorwo rĩngĩ ndarona onake mapato make ma kũmũigana, hau rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ agũkorwo akĩhatĩrĩria mwana ũcio wake. Thĩna wake nĩ ũcio wa kũnyua njohi, rĩu itakĩũĩ kana ndũĩ no akorwo akĩnyua njohi na nĩ aranyua indo ingĩ rĩngĩ tũkorwo tũtiũĩ, no rĩu kũnyua njohi nĩkuo, ĩĩ nĩ akũnyua njohi ngerwo nĩ aratigire gũthiĩ wĩra, ngathiĩ, ndanathiĩ nginya kũrĩa arutaga wĩra, tũgakĩaria na anene kũu, makanjĩra thĩna wake rĩrĩa atarĩ mũrebi arutaga wĩra wega mũno, no wona anyua ndegũka wĩra, nĩ athiĩ nĩ ora. Rĩu thĩna wake waumire oro hau. Rĩu ngoiga korwo no ndĩmuone na rĩngĩ ndũĩ rĩngĩ kũrĩ mũndũ angĩkĩigua, mũndũ nĩ aiguaga, nĩ agaga kũmũigua no akaigua mũndũ ũngĩ. Rĩngĩ no aigue mũndũ na etĩkĩre onakorwo nĩ rehab ĩyo agĩthiĩ akorwo ndakĩrĩ acenjia, ndiũĩ kana nĩ agĩcenjirie kana aikaraga atĩa. Marĩ na mwĩhoko nĩ ekuonekana na onekana matinogetio nĩwe. Thamiri ciakwa cinjĩraga atĩrĩrĩ, tondũ anathiĩ kũndũ kũingĩ na nĩ oaine na andũ aingĩ rĩ, rĩngĩ no athiĩ kũndũ tu na aikare. Tondũ ta rĩu ona sana sana rĩngĩ ndamenyaga kũrĩa arĩ, ta rĩu nĩ okaga agathiĩ kwĩ my sister wĩna gũkũ Ngong wĩtagwo Sarah, akagera kũu. Sarah akahũrĩra thimũ akanjĩra Njogu twĩ nake gũkũ, no aikare ta mĩeri ĩna acoke ningĩ athiĩ, ona no athiĩ atamwĩrĩte. Rĩu thĩna nĩ ũcio. Ahana atĩa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩmuona? No, aciarĩtwo 1982 koguo rĩu ndagĩka ĩno ena mĩaka kĩ 41, 41. Ũguo nĩ mũndũ mũgima. Nĩ mũraihu, nĩ wa makĩria ma biti 5 na inji 8. Nĩ mũndũ mwerũ, rangi wa mwĩrĩ, nĩ mũceke, nĩ wahũna nĩ aramaga. Rĩu ũgũtegemea ũrĩa we mwenyewe athire akĩiga, tondũ hĩndĩ ĩyo agĩkiuma gũkũ akĩrĩ o mũndũ ũkĩrĩ na hinya, na nĩ arĩ mwanya ũyũ wĩtagwo Thenya, magego maya ma mbere. No mũndũ na kĩongo gĩake nĩ kĩariĩ hanini, nĩ andũ arĩa me kĩongo kĩariĩ ũguo, ti mũno ũngĩkorwo ndũĩ shape ya kĩongo ndũngĩmenya. Ti atĩ nĩ kĩndũ ũgũthiĩ wone atĩ nĩ kĩndũ gĩikarĩte ũru. Na ahana o ta nyina. Arĩ bamĩrĩ ona ndarĩ egerie. Ndamũgeririe niĩ mwenyewe ngamwĩra ndwethe mũirĩtu. Na wetha mũirĩtu no mũikare wega tondũ rĩngĩ nĩ ũgũgĩkorwo wĩ nĩ ũragĩciria ũhoro wa bamĩrĩ. Ona mĩthiĩre ĩno ĩkĩnyihanyihe. Akoria kana we nĩ ehotete nĩgetha ahote mũndũ ũngĩ. Stephen Patrick Njogu, hena ciugo cia bata ũrerwo nĩ aciari aku. Njogu, niĩ ndĩ baba wanyu, nĩ nĩ thĩnĩkĩte mũno nawe, nĩũĩ nĩ ngwendete mũno, nĩũĩ maũndũ maingĩ maitũ nawe twaneka, maku na makwa. Nĩũĩ we nĩwe ndĩrehokete mũno maũndũ-inĩ makwa. Niĩ no ngũhoire angĩkorwo kũrĩ mahĩtia wonire ma mwena wakwa kana ma andũ angĩ, niĩ no ngũhoire ũke ũnjĩre nĩgetha maũndũ macio mothe magĩthire, tondũ ndirĩ ndaigua mũndũ na kũu nja ũrauga mwanahĩtania. Ona gũkũ mũciĩ ndirĩ ndona mũndũ ũranjĩra mwanahĩtania, na ndirĩ ndaigua ũkĩnjĩra. Niĩ ingĩarĩria Njogu, na sana sana ona nĩ njuge rĩngĩ ona ti Njogu ngwarĩria, no nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo akĩmuona, amuone harĩa arĩ, amwĩre ithuĩ nĩ tũmwethaga na nĩ tũrigagwo kĩrĩa gĩatũmire athiĩ, nĩ tondũ nĩ twamũteithagia na nĩ twageretie maũndũ mothe marĩa mangĩmũrũgamia ta mũndũ na ateithĩke. Ũguo mũndũ ũcio ingĩarĩria hau no ndĩmwĩre ũngĩona mũndũ ũcio wĩtagwo Njogu na rĩu ndiũĩ ũrĩa ahanire kana nĩ acenjirie kana nĩ aikaraga o ũrĩa agĩikaraga, no ngwĩre tu ũmwĩre acoke mũciĩ. Ithuĩ nĩ tũmwendete na no twende aikare maica ta ma anake arĩa angĩ, no tũigue tũgĩkena. Ndũkamake na twĩna mwĩhoko atĩ nĩ ekuonekana na thayũ nĩ gũcokereria gũkũ. Nĩguo tũrera Ngai. Stephen Patrick Njogu Mwai kuma mwena wa Mwiki. Njĩtagwo Simon Kibe na nĩ njĩtirwo nĩ aciari aku gũkũ maroiga atĩ matikwĩrĩga kuma mwaka wa 2019 ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko na ruo rũingĩ rwa ngoro tondũ nĩ makwendete. Matũtarĩria ũrĩa mageretie kũgiginyana nawe nĩgetha ũkorwo na mũtũrĩre mwega ona angĩkorwo ũkoretwo ũkĩregenyũka. Rĩu nĩ ũgũbatara waranĩrie na aciari aku, nĩ ũgũbatara ũcoke na mũciĩ na nĩ ũgũbatara kũmenyekana na kũrĩa ũtũraga na nĩguo thayũ wa andũ aya ũcokererie. Wathire kũ Stephen Patrick Njogu Mwai?